Mĩhang'o ya kwerohia na gwĩkĩra hinya kĩama kĩa Jubilee nĩ ĩthiĩte na mbere kũnyitithia ũthing'a icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, kũrĩa atongoria a kĩama gĩkĩ marandĩkithia amemba erũ ũndũ ũmwe na kũhũrĩra ndebe kĩama gĩkĩ arĩ meharĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũyũ. Kaunti-inĩ ya Kiambu, ambunge a kĩama gĩkĩ nĩ mahinyĩrĩirie kũrĩ mũingĩ atĩ kĩama gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩrutĩra mũingĩ wĩra ũrĩa gĩathurĩirwo, ĩndĩ gĩtikwĩtĩte ũrĩa ang'ethanĩri ao makoretwo makĩgeria kuonania gũkũ makĩhinyĩrĩria ihinda-inĩ ikinyu rĩao kwĩyumĩria na kũhũra ũteti. Ĩ nĩkĩ inyuĩ mũtareka mathabu manyu atĩ rĩrĩa Ruto ũcio aroka gũkũ aroka gatwĩra inyuĩ tũnine ciama citũ tũingĩre kĩama gĩake, no athiĩ kũndũ gwĩtagwo Western, athiĩ na kũrĩa kwa Musalia akera andũ a Western, inyuĩ nĩ ndĩramũhe gĩtĩo ũkai na kĩama kĩanyu. Na ndiposa tunasema tutakaa kwa chama ya Jubilee ili hiyo serikali nyingine ambayo tunaunda, hata kama hatuko kwa uongozi, tuko kwa meza ya uongozi. Hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũgwĩkinyĩtio nĩ makĩria ma mbeũ njĩthĩ 1,000 kaunti-inĩ ya Kiambu, kĩama gĩkĩ nĩ kĩamũkĩrire atongoria kuma ciama ingĩ cia kĩũteti arĩ hamwe na mũmbunge wa Gĩthũngũri Kagwa Rĩndiĩ na kĩandĩkithia amemba erũ arĩ meharĩria-inĩ ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũyũ. The next 5 years you will need our voice, we will need our voice, and for us to survive in any government that is going to be, we have to be united as a community in our own party, which is Jubilee Party. Nĩ wega tũkorwo na kĩama gitũ kĩrĩa tũtongoretio nĩ President Uhuru Muigai Kenyatta, nĩgetha tũikara metha-inĩ tukahota gũcira. Tushikilie chama yetu na tushikilie rais wetu, ili ile serikali ambayo inakuja tukue katikati, sio tukue nje ya serikali. Nakuo kaunti-inĩ ya Nairobi, gĩkundi kĩngĩ kĩa atongoria a Jubilee nĩ manyitanĩire hĩndĩ ya igongona rĩa kũrugũria kambĩini cia mũhũranĩri ũmbunge wa Embakasi North Wangũrũ Mwangi, kũrĩa mahinyĩrĩirie atĩ nĩ meharĩirie wega gũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩnene na kũng'ethanĩra na aruna arĩa marũgamĩte na ciama ingĩ cia kĩũteti. Sasa imefika wakati wa siasa, munisaidie na nimewatuma kazi, si ndio? Hapa Embakasi North mnajua sisi tunajua Uhuru Kenyatta amefanya kazi, si ndio? Hebu nionyesheni kwa mkono hivi Uhuru Kenyatta amefanya kazi. Na yeye mwenyewe akatuletea rais wa 5 Raila Amolo Odinga, si ndio? Sasa tuko kwa Azimio. Sisi kama watu wa ODM tukisema ni mbele, tunaenda mbele. Na hiyo kura itakuwa ni 100% kwa bwana Wangoro kwa ODM. Sijaona mwingine ambaye anasema anataka hiyo kiti ya MP. Kwa hivyo Wangoro ndiye tuko naye, ndiye tumesimama naye, na ndiye candidate wetu wa Jubilee katika Embakasi North. Maya nĩ orĩrĩ bodi nene ya ithurano cia kĩama kĩa UDA yanĩrĩire mũbango wa gũgatabania ithurano cia wamũrani wa kĩama kĩu kwambĩrĩria tarĩki 9 nginya tarĩki 16 mweri wa 4, makĩhinyĩrĩria atĩ igakorwo irĩ cia ũma na waragania. Mũtongoria witũ wa kĩama Honorable Dr. William Ruto nĩ atuĩte no kinya twĩke gĩthurano kĩa waragania gĩtarĩ na ngũĩ, na ũguo nĩ kuonania ithuĩ tũtirĩ na mũndũ tũrenda kana mũndũ ũrĩa twĩna bata nake mũno gĩthurano gĩkĩ. Andũ othe nĩ maigananĩte na Wanjikũ no ũgatũhe mũndũ ũrĩa tũkaneana. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunyama.